Thabarĩ ndaya aikari a Mwea makoretwo magituma kumatha motungata ma thirikari nene nĩ makinyĩte mũthia thutha wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Mwea gũtuo sub-county. Sub-county no njerũ rĩu ĩrĩ na wabici njerũ ya DCC kũrĩa aikari marĩthiaga kumatha motungata ma thirikari. Akĩaria hĩndĩ ya kũhingũrwo kwa wabici ĩno mwena wa Karaba, mũtabania wa mĩhang'o ya thirikari gĩtarũ-inĩ kĩa irathĩro Evans Achoki nĩarithĩirie aikari atĩ thirikari nĩ ĩhothete gũtwarĩra aikari motungata hakuhĩ nao. Mulikuwa mna shida kuenda huko, kwanza mlienda Siakago, mkatoka Siakago mkaenda Kiritiri, sasa mtakuwa hapa Karaba, sio? Kwa hivyo tutafuatisha wale maofficers wengine wote watakuja hapa, wa elimu, wa kitambulisho, wa birth certificate, na security sub-county security committee itajumuisha afisa wa administration police, kamanda wa polisi, kamanda wa DCI, alafu na mkubwa wa National Intelligence Service. Na kũrũmĩrĩra ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo ho ĩgiĩ mũgũnda wa Mwea settlement scheme, aikari maugĩte wabici ĩno nĩ gũteithĩrĩria hanene gũtigĩrĩra ngucanio ĩno nĩ yathira, kuona kiumia kĩhĩtũku rĩrĩa minista wa ũruti wĩra wa mũingĩ Margaret Kobia ekinyĩtie mwena ũcio kũheana taitũ kũrĩ icigo ithatũ taitũ itaheanirwo thutha wa thirikari kũmenya mĩgũnda ĩyo yandĩkithĩtio nĩ makĩria ma mũndũ ũmwe. We need all the offices, especially the land registry. Hiyo kwetu ni muhimu. After the police ni land registry. After that ni education, so that we can have our own jurisdiction. Jane Matene ũrĩa nĩwe DCC mwerũ wa sub-county ĩno ya Mwea ararutirwo mwena wa Naivasha thutha wa kwambatĩrio kuma gĩkĩro kĩa ACC1 na rĩu kaunti ya Embu ĩgũkorwo na sub-county ithathatũ. Matene akĩerithĩria aikari a Mwea nĩ harĩrĩirie kũmatungatĩra na njĩra ĩgwete. Mlikuwa mnatembea mbali, sasa mgeni fika, mwenyeji afanya nini? Apone. Sasa nimefika na wahakikishia kana kwamba niko tayari kufanya kazi na nyinyi, sitaangusha serikali, tutafanya kwa njia ya karibu, tukuze sub-county yetu. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.